Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Chania Girls gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Thika, na kũrĩa gũkĩrĩ na mĩhang'o ya gũgĩthiĩ na mbere na kũrigita arwaru matiganĩte a mĩrimũ ya maitho, matũ, maniũrũ na mũmero, na arĩa marakĩrigitwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa mũbango wa Shri Jane Youth League ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya RMS hamwe na gĩkundi kĩu gĩa Shri Jane. Na nĩguo tũkĩrwo tũkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, no nyende twaranĩrie nawe, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre ũraiguire atĩa ũhoro ũyũ na kana nĩ wagĩthondekwo. Ah, nĩ ngenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndaiguire ũhoro ũyũ Inooro TV na ngũkĩte ndĩna thĩna wa ENT na nĩ ndathondekwo itarĩ na marĩhi o mothe, na rĩu ndorete kwa maitho o ũguo tũhũ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ ũretio? Gũtirĩ kĩndũ ndĩretio. Ũguo kĩrĩa wathondekwo, he kũndũ kũngĩ ũrathiĩ gũthondekwo kana? Maitho, rĩu ndorete kwa maitho, no nĩ ndathondekwo ENT, rĩu ndorete kwa maitho burĩ. Nĩ ũraigua ta wĩ mwega rĩu? Ndaigua ta ndĩ mwega biũ na nĩndakena nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ndakenerera nginya nĩ Inooro TV. Okay, nĩ ngatho mũno thengi nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Reke njaranĩrie na mũtumia ũngĩ wĩ haha kana mũirĩtu wĩ harĩa. Ndona onao nĩ hĩndĩ mararĩkia gũkorwo makiuma mwena ũcio, he mũthuri wĩ haha. No nyende ũhoro waku, baba witũ. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre kana nĩ wathondekwo kana nĩ hĩndĩ wĩ raini-inĩ, ũnjĩre. Nishatibiwa. Kwa majina naitwa Daniel Mokaya. Nishatibiwa na nashukuru sana. Mungu abariki hii kampuni ya SHA, hii inatusaidia sana. Nimeona manufaa sana. Mi macho imenisumbua kwa muda mrefu sana, na ile matumaini nimeona. Mungu awabariki na aendelee kuwashindia na mahali wanagusa mikono yao iwe ikibarikiwa. Thĩna waku nĩ maitho mataronaga kana maronaga hakuhĩ kana kũraihu? Macho yangu imekuwa haioni vizuri, lakini ile dawa nimekuwa nikinunua inanisaidia kidogo na inaenda, lakini kwa saa hii niko salama. Vile nimepata miwani wamenipea, nimetest, nimeweka nikaona vizuri, na naona sasa hata kusoma nitasoma vizuri. Umelipishwa chochote? Sijalipizwa hata shilingi. Na kwingine ukienda hiki miwani, wakati mwingine unaambiwa lete 2000, 2500, lakini nashukuru Mungu na natumaini yale yote anaendelea kutufanyia hii huyu Mr. Mpisha, Mungu ambariki. Okay, asante sana. Utaambiaje Inooro FM, Inooro TV na hii kampuni ya Shrijan? Nashukuru sana kampuni ya Inooro TV kwa sababu kwa wakati mwingi mimi ninapendelea kuifuatilia. Huwa wanafuatilia sisi mahali tunaenda, na nawashukuru kwa sababu huwa wanatoa taarifa sawa sawa. Haya, nĩ mũhĩa mũno. Amen. Asante sana. Nĩ ngatho. Andũ makiri ma andũ marĩ o kũrĩa nja, raini nĩ nene mũno cithiĩte na mbere na kwarwo kũrĩa nja wa thukuru ũyũ o magĩetereire hihi gũkĩrigitwo, na tũrehoka atĩ rĩera rĩtigũkorwo rĩgĩcenjia mũno tondũ ndĩrona hihi kũrĩa matu nĩ hĩndĩ marambĩrĩria gũtuka, no tũrehoka gũtikura matarĩ mararigitwo. Ĩndĩ ngwambia ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Chania Girls. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.